Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Na ta ũrĩa ngũkwĩrĩire nĩ atĩ nĩtũgũkorwo na ndereti hitũ hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na ndereti arĩ mũthenya wa Juma. Nĩtũkwarĩtie mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa BBI kwa rita rĩa mbere gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩa Meru kĩharo-inĩ gĩa Kinoru Stadium nĩkuo mũcemanio wa rũciũ ũgagĩkorwo. Nĩtwetereire maũndũ maingĩ na haha hihi ũhoro wĩgiĩ Gema na Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ ciothe iria cikuruhanĩte na Gĩkũyũ nĩho magakorwo makĩneana mendekithia mao. Ithuĩ tũngĩenda BBI ĩhana ũũ, tũngĩenda BBI ĩhana ũũ. Na nokĩo nawe ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra meciria maku. Ũrenda mũthenya wa rũciũ atongoria aku a kuma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makorwo makĩneana mendekithia mahana atĩa, wĩ mũrĩmi, wĩ mũhũri wa biacara na maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo thĩinĩ wa studio cia Kameme TV ndirĩ woika, ndĩna wakiri na rĩtwa rĩake akĩũĩkaine ta Kabuthia Kamau. Karibu sana wakiri thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Kwa ndagĩka ĩmwe no ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri ũkĩhũthĩra kamera ĩno ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩega mũno hwainĩ wa ũmũthĩ, njĩtagwo Kabuthia Kamau, ndĩ wakiri na nĩ wega mũno Kameme TV nĩ kũhe ihinda rĩrĩ kwarĩria andũ. Yes. Na njũrie kĩũria kĩu, mawakiri no nginya makorwo na nderu? Nĩ nyonaga mawakiri maingĩ na nderu. Nĩ kaũndũ gakoragwo ho ga kũrera nderu? Nĩ rĩrĩ, nĩ as learned friends, nĩ wega we stand out. Wakiri na maprofesa. No maprofesa, maprofesa rĩrĩa ndĩkorwo na profesa nĩ ndĩmoria kĩũria, nĩ mendete mũno gwĩkĩra tũtai twĩho tũtai tũkoragwo haha rũgongo. Arabu gaceke. Gaceke biũ. Karaihu mũno. Nĩ kwĩmenyithia-inĩ mbere-inĩ ya andũ. Nĩ oh nĩ identity. Identity na belonging. Karibu sana wakiri. Asante. Ũkoragwo mwena ũrĩkũ? Niĩ ndutagĩra wĩra gũkũ Nairobi. No tũrĩ ona branch ingĩ kũrĩa Murang'a ona ĩngĩ Mombatha. Okay. Yes. Karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Na mũthenya wa rũciũ ndagwĩta tondũ kwĩna maũndũ maingĩ magakorwo makĩhana ka kũrĩa mwena wa Kenoru Stadium, na kaingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na ateti, tũkaranĩria na atongoria matiganĩte, no mũthenya wa ũmũthĩ tũgwĩtire nĩgetha hihi tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo wega na mwĩroreri witũ akorwo agĩtaũkĩrwo wega riboti ĩno ya BBI. Kwĩna drama nyingĩ cirathiĩ na mbere. Hihi mwĩroreri kana mũgĩkũyũ abatiĩ gũtwarithio makinya mahana atĩa? Tondũ weekend ĩno waigua BBI ĩkũna, ũkaigua andũ acio nĩ matukanĩrwo. Waigua weekend ĩno ĩkũna, ũkaigua kwĩna ũndũ ũtanarĩkĩrĩra, kwĩ mũndũ ningĩ waruma andũ na maũndũ ta macio. BBI ya Meru kũringana nawe, ona rĩngĩ ona ũtarĩ wakiri, expectation ciaku kũringana na BBI icio wonete, kũrĩ ĩno ya Mount Kenya, ũra expect kĩ? Rũciũ kwĩna a very big rally. Na nĩ marauga nĩ nene na nĩyo ya mbere of its kind gũkorwo Mount Kenya. Na rĩu rũciũ nĩ mũthenya ũrĩa gũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo consolidation kana kũrehwo hamwe kwa rĩrĩ kaunti ciothe iria ciaragia Gĩkũyũ. Na nĩ tũratarĩte tũkona nĩ kaunti 10 na Kenya ĩkoragwo na kaunti 47. 10 nĩcio ciaragia Gĩkũyũ? Yes, nĩcio ciĩna governors arĩa mara relate na Gĩkũyũ. Rĩu rũciũ nĩ makagomana kũrĩa Meru mahote gũtwara reports kũringana na maoni marĩa makoretwo makĩrogota kuma kũrĩ andũ. Kĩguo rũciũ nĩ ũgakora maoni ma arĩmi, maoni ma andũ a biacara, maoni kinya ma arutwo, maoni ona ta maku wĩta mũndũ ũmwe as a father kana as a son, nĩ magakorwo makĩarĩrĩrio kũrĩa Meru. Kĩguo rĩu tũra expect atĩ kuma rĩu rũciũ gũthiĩ na mbere, a voice ya Gĩkũyũ nĩ ĩkamenyeka rũciũ, na voice ĩmwe nĩ njega tondũ ĩna hinya. Yes. Na tondũ we wakiri nĩ ũgĩkoretwo ũkĩingĩrana na andũ, na nĩ thengiũ tondũ nĩ waugire umĩte kũrĩa mwena wa Murang'a. Tondũ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩingĩrana na andũ, andũ kana Central ĩrabatara kĩ? Nĩ tũiguĩte arĩa angĩ ũrĩa marauga ũhoro wĩgiĩ regional governance, arĩa angĩ nao makauga ũhoro wĩgiĩ ndiũĩ kĩ. Mũgĩkũyũ na mũikari wa Mount Kenya na icigĩrĩra ciakuo kana Central arabatara kĩ? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo kĩramata kũrĩ mwananchi, ona ti ũhoro ũyũ mũnene. Kũrĩa gwitũ Murang'a ĩ, gavana witũ nĩ akoretwo akĩbanga different public education programs in different areas. Kwarĩ nayo Kangĩma, kwarĩ nayo Kandara, ona ya Kandara ĩrarĩ ira, na kwarĩ onayo kũrĩa Murang'a taũni. Na rĩu kũu nĩ twakĩhotaga kũigua maoni ma andũ, na ũgakora mũno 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 kũrĩa Kũrĩa grassroots kana macinani, mũrĩmi mũnini arenda kũmenya atĩrĩrĩ, BBI ĩranjarĩria atĩa ũhoro wa iria, ĩranjarĩria atĩa ũhoro wa kahũa. Ona ta rĩu kũrĩa Kandara nĩ kũrarĩrĩrio mũno ũhoro wa avocado, makorobia maya ma Hass. Na ona gavana witũ nĩ ararindire kuonania atĩrĩrĩ, proposal ici cia kahũa na cia iria na cia macani onacio ciĩ handũ thĩinĩ wa BBI. Yes. Koguo ũcio nĩ mũrĩmi ũrĩa ũragĩkorwo akĩhutio. Mũgarũ na BBI iria ingĩ, should we be unique? Kũringana nawe, atongoria Central nĩ mabatiĩ gũkorwo unique? Nĩ tuonete mũcemanio ĩngĩ ĩrĩga kũhanĩka, I think o kiumia gĩkĩ, mĩcemanio ĩrĩ different ya atongoria Gĩkũyũ makiuga atĩ sijui ithuĩ tũrenda ũũ na wangĩ tũrenda ũũ. Rũciũ nĩ ũrona ta kũngĩkorwo na rĩngĩ mweke wa andũ aya rĩngĩ gũkorwo makĩnyitana, tondũ kwĩna ngurubu igĩrĩ hau tũtingĩrega, nĩ tũkuona mweke wa andũ aya makĩnyitana na marie na mwario ũmwe? Ĩĩ, ũguo ũrauga nĩ ma, tondũ process ĩno ĩ nĩ process ĩna ĩkũ determine fate ya country ĩno mĩaka ĩngĩ mĩingĩ mũno ĩgũka. Kĩguo nĩ ũrakora hena andũ marageria kũ hijack na makageria kũmĩtwara njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ, ta ũrĩa tuonire kũrĩa Narok. No rĩu ngwĩciria ithuĩ ta Gĩkũyũ nĩ twĩkĩte we have taken steps kũũni process ĩno, na nĩkĩo ũraigua kinya leaders aitũ makinya harĩa mararia ũhoro wa one man, one shilling, one vote. Na kĩu nĩ kau nĩ kaũndũ karĩa kangĩteithia mũno Mũgĩkũyũ, tondũ in essence ũrĩa marauga nĩ rĩrĩ, twakinya haha nĩ distribution of resources. Thaa ici ũgakora atĩ mbeca ciĩ kũrĩa national government cingĩgakinya gwĩ county government, formula ĩrĩa ĩtũmagĩrwo ũgakora ndĩrarora mũno population ya andũ, ĩrarora acreage ya location, ĩkarora maũndũ mangĩ. Rĩu ũgakora gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, na nĩkuo andũ makĩrĩ aingĩ, ithuĩ nĩ tũrona nĩ tũrahinyĩrĩrio. Ta rĩu ũgũkora kũrĩa gwitũ Mũrang'a mũndũ ũmwe akoragwo ahetwo 4,000 nĩ the national government, 4,000 cia bara, cia health, cia maũndũ mothe. No wathiĩ kũrĩa North Eastern ũgakora mũndũ ũmwe nĩ araheo 16,000. Oh, okay. Nĩwona? Rĩu makiuga one man one shilling ĩ, one man one coin ĩ, nĩ kũgeria kuga atĩ nginya ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ũgai wa kĩgĩna ũheanwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Na ũingĩ wa andũ. Ũgacoka ũkaigua makiuga ũhoro wa one man one vote. Hau naho nĩ kuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrathura MP, tũgathura senator, no makinya kũrĩa senator wa Murang'a ena kura ĩmwe, ona angĩkorwo andũ arĩa arepresentĩte kũrĩa nĩ andũ 667,000, ũgakorwo rĩu senator wa North Eastern onake ena kura o ĩmwe, ĩmwe, ona angĩkorwo andũ arĩa arepresentĩte nĩ andũ anini. Nĩ andũ anini, yes. Kĩguo ũkona atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa one man one shilling one vote ĩ, no ũtũteithie mũno ithuĩ ta rũrĩrĩ. Yes. Haya, na tũmũrĩke ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩho. Kaingĩ nĩ tũrathiĩ kũndũ andũ makauga mbai mũtũrehere BBI twambe tũthome, mbai mũtũrehere BBI twambe tũthome. Kũringana na gĩcigo gĩa gatagatĩ, Wanjikũ nĩ athomete, nĩ aramenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa riboti ĩno ya BBI. Hihi mũthenya wa rũciũ atongoria ake, kũringana na ũrĩa makauga, nĩ akaiganĩra? Kũringana na ũrĩa niĩ hotete kuona ĩ, Wanjikũ ndahotete gũthoma. Ĩĩ. Kĩũguo ũgakora information ĩrĩa ĩramũkinyĩra araruta kuma kwĩ ateti kana akaruta from social media, na rĩu hau no hakorwo na a lot of misinformation na disinformation. Kĩũguo nĩ wega Wanjikũ ethomere, ona ingĩ challenge station ta ĩno mũkarani program no kũ-educate mwĩ handũ gatagatĩ-inĩ, o kũ-educate Wanjikũ amenye. Ningĩ nĩ ndĩraiguire rĩrĩ, hena ngurubu ĩretwo Young Kikuyu Professionals. Nĩ ndĩraiguire nĩ mararutire version ya Gĩkũyũ ya BBI. Kĩguo ĩyo nĩ ũgũkora ona mũndũ e kũrĩa gĩcagi nĩ akũhota kũmĩthoma. Ĩĩ. Na rĩu ngeciria ona rĩu Kalenjin ona Ndũrĩrĩ icio ingĩ cingĩthiĩ no ũguo na mbere, nĩ ũgũkora rĩu bũrũri mũgima twĩ page-inĩ ĩmwe ya ũhoro-inĩ wa BBI na ũhoro-inĩ wa gũthiĩ na mbere. Kĩũria kĩngĩ, na ndeto ĩno nayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio mũno, wakiri, nĩ atĩ ũhoro ona mwĩroreri nĩ ngwĩciria ona nĩ etereire nginyagia point ĩyo, ũhoro wĩgiĩ referendum. Kwĩnao marauga atĩ referendum tũrenda ĩkwo mwaka ũyũ, angĩ nao makauga hatirĩ bata wa referendum, twetĩkanĩria ithuothe, angĩ nao makauga hihi referendum tweka mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twateng'era mũno, reke either tũmĩrarĩrĩrie mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe gĩthiũrũrũkĩirie referendum, kũngĩkinya nĩ hatamba ũtũtarĩrie kũngĩkinya nĩ ha nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa referendum? Okay. Nĩ wega mũno kuria. Ũrĩa tũbatiĩ kũmenya nĩ rĩrĩ, referendum, it's a political process and a legal process. Kĩoguo watho no nginya ũbuatwo. Ĩĩ. Na rĩu ĩ, constitution ya Kenya ĩ, nĩ yonete nĩ ya 2010, no nĩ yonete atĩ no ũke kaũndũ kana hingo mũkenya ecirie gũcenjia, kuongerera kana kũruta constitution ĩno, na hakandĩkwo wega procedure ĩrĩa ĩbatiĩ gũbuatwo. Rĩu ĩ, harĩa tũkinyĩte ĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, referendum ĩ ti automatic, aca. Referendum ĩ ĩkagwo rĩrĩa mũrenda gũcenjia constitution maũndũ-inĩ fulani, ti mothe. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia ũhoro wa Bill of Rights, angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia ũhoro wa judiciary, no nginya wĩke referendum. Rĩu BBI ĩno, ũrĩa ndĩrahota kũmĩona ĩ, ndĩrahutĩrĩria macio, no harĩa hangĩtũtwara kwa referendum nĩ ũhoro wa devolved government, tondũ ũkĩenda gũcenjia devolved government no nginya wĩke referendum. Ona tũngĩkinya hau atĩ BBI nĩ gũtwara kwa referendum, no nginya tũtakinyĩte ho, a bill kana watho ũyũ ũtwarwo parliament, ũtwarwo parliament, National Assembly, na ũtwarwo Senate, kũu ũthikĩrĩrio, Wanjikũ oke orio rĩu nĩ MP witũ Ndindi Njoro, oke atũrie, mũrenda ndathi kũrĩa kura yakwa ĩthi mwena ũrĩkũ? Haya, kwarĩrĩria ũguo, no nginya watho ũcio ũhĩtũkio nĩ both parliaments by two thirds kana 75%, no nginya cihetũkie. Rĩu ciahĩtũkia, citwarĩrwo, bill ĩyo ĩtwarĩrwo president, nake president rĩu nĩwe agakĩandĩkĩra IEBC, ĩmere atĩrĩrĩ, parliament yauga atĩrĩrĩ, tũthi referendum, na webange referendum within 90 days. Riboti ĩno ya BBI, kũringana nawe wĩ ta wakiri, nĩ ĩbatiĩ gũtũtwara referendum kana nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũrĩra mahinda kana kĩ? Hihi he maũndũ marĩa kũngĩaga no nginya gũthio referendum nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ yakinyanĩra, kũringana nawe na woni waku na maitho ma wakiri? Kũringana na harĩa ndĩ, watho nĩguo ũgũtwĩra, ti kwenda kwa mũndũ, aca. Ona ũngĩmĩendera ũmĩendere kũ kana wage kũmĩendera, watho nĩguo kuga. Na rĩu maoni ma Wanjikũ mangĩkinya atĩ nĩ marenda gũcenjia maũndũ macio ndauga, no nginya tũthi referendum, no nginya. No nginyagia tũ No rĩrĩ, angĩkorwo maoni ma Wanjikũ matirahutia maũndũ macio ĩ, watho nĩ ũgũtwĩra hatirĩ referendum. Na angĩkorwo nĩgetha rĩu ndĩmwĩre process ya kwaga referendum, haha ndauga atĩ parliament cierĩ ci pass the bill na 75%, citwarĩre president. Rĩu angĩkorwo gũtirĩ na referendum, president oya bill ĩyo, no kũmĩcaina akamĩcaina. Okay, ekĩra thaĩri gũtigũkorwo na referendum. IEBC ndĩkahũrĩrwo thimũ. Ehe. Okay. Hena ndeto ingĩ cikoretwo cikĩyumĩria na mũno makĩria kũrĩ ithuĩ andĩki a mohoro. Wathiĩ BBI mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩrĩa ĩgĩthiĩtwo kĩhinda kĩu gĩothe, wathiĩ Mombatha o marenda maũndũ ta 5 kana 10, wathiĩ kũrĩa Narok marenda maũndũ 5, woka Central rũciũ tũkenda rĩngĩ maũndũ 5, mau mothe. Kũrĩ na andũ nao ningĩ mareyũria, tũtirona akina Yusuf Haji magĩthiĩ magĩbuata mĩcemanio ĩno ya BBI, mawoni mau tũtiramenya moyo maratwarwo kũ. Gũtigũkorwo na possibility, gũtirĩ na possibility ya gũkorwo na BBI igĩrĩ kana riboti igĩrĩ cia BBI. Ĩĩ, hau nĩ handũ ndĩreciria Yusuf onete, na ngakora atĩrĩrĩ, Central kwĩna committee yayo ĩretwo Central Committee. Ĩyo na ĩyo nĩyo ĩna mandate ya kũrehe maoni mothe ma Central kana Mount Kenya hamwe, matware kũrĩa kwĩ Haji. Nayo Mombatha, Gĩthii, Eldoret, nao meke ũguo. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ĩno referendum kwanja ĩno ya BBI, it is a process, not an event. Nĩ kaũndũ ga kuoya mahinda nĩgetha to make sure o mũndũ nĩ athikĩrĩrio, na atĩ tũgĩkinya harĩa mũico ĩ, gũtirĩ mũndũ mũtige thutha. Gũtirĩ mũndũ ũgatigwo thutha. Ngwĩhoka mwĩroreri no ũragĩtwarana na ithuĩ oro wega gĩmaine na ndeto ĩno, hihi we ndiũĩ kana nĩ ũgĩthomete na mendekithia maku kana meciria maku megemaine na mũcemanio wa rũciũ kũrĩa Kenoru Stadium kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na wakiri, by the way, mũthenya wa rũciũ nĩho rĩu Agĩkũyũ marauga atĩ kesho ni sisi. Ithuĩ nĩ ithuĩ rĩu tũgathiĩ kwaria, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgathiĩ kwĩyumĩria rĩu na ithuĩ tuge BBI itũ ũrĩa ĩhana. Turnout ya rũciũ kũringana nawe ũrona ĩhana atĩa? Ũrĩa ndĩrona nĩ rĩrĩ, BBI ĩno committee nĩ ĩgeretie gwĩka mobilization, mobilization nĩgetha kũrehe andũ maumĩre. No rĩu ũgakora mobilization ĩyo ndĩkoretwo successful ũrĩa ĩbatiĩ, tondũ mwananchi ndahotete ku own the process. Na kĩrĩa gĩtũmĩte ũguo nĩ tondũ ndarĩ aramĩthoma. Information ĩrĩa ĩ kũrĩa ĩ out there ĩ, ti ndĩrakenia mwananchi. No rĩu kĩrĩa kĩratũma ũguo nĩ rĩrĩ, nĩ andũ ma hijackĩte the process. Ũkaigua mararĩrĩria ũhoro tuge wa prime minister. No BBI ĩna page nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno. Kĩguo hena maũndũ ma mawĩra, hena maũndũ ma agriculture, hena maũndũ ma corruption. Rĩu maũndũ maya mangĩhota gũkinyĩra mwananchi, no aigue nĩ a own the process yothe. Yothe. Atongoria nao aya a Central nĩkĩ kĩratũma marũe ũũ marũire? Rĩu o ũrĩa ngugĩte nĩ rĩrĩ, it is a political process. Na ũgakora rĩu interest rĩmwe cigoka cikaringana. No rĩu ũrĩa ingĩma challenge nĩ rĩrĩ, maige their personal interest kana ambitions kando, marũĩrĩre the common mwananchi. The common mwananchi. Thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ, na nĩ twakĩrĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, ũhoro wĩgiĩ especially mũno nĩ ũrona bei ya arĩmi, ũhoro wĩgiĩ mabarabara, tondũ nĩcio Central mũno ngwĩciria marenda, ũhoro wĩgiĩ arĩmi, mabarabara na maũndũ matiganĩte, na ũhoro wĩgiĩ haha Nyamakĩma hakoragwo na Agĩkũyũ aingĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ biacara. We tawe nĩ point irĩkũ ũra expect atongoria aya magakorwo makĩneana iria cingĩtũma Wanjikũ onake ambie kũmetĩkia, Kũmetĩkia, tondũ nĩwe wamathurire? Ta rĩu ũngĩkora atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa gwitũ Mũrang'a agriculture nĩyo ona nĩyo ĩndwarĩte cukuru. Rĩu ũgakora niĩ ũrĩa ingĩ suggest nĩ atĩ gũkorwo na thĩinĩ wa BBI, gũkorwo na kĩndũ twĩtaga minimum price guarantee. Ũgatuĩka atĩ mũrĩmi wa kahũa hena mbeca iria cibatiĩ kũmũkinyĩra. Enderia thirikari kahũa, thirikari yathiĩ kwa auction, yaga mũgũri, kana bei yagwa, mbeca cia mũrĩmi ciĩho. Ciĩho. Kĩguo minimum price guarantee, mũrĩmi no aigue part of the of the BBI. Yes. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ ahũri nao a biacara. Ahũri a biacara, nĩ ndĩronire mũno mũno nĩ mararia ũhoro wa taxation. Ta rĩu hena new tax ĩra introduce-irwo mwaka ũyũ, ũgakora kinya mũrĩmi, kinya business person ũrĩa na kiosk kũrĩa gĩcagi nĩ arerwo andĩke endia mũtu mbeca cigana, endia cumbĩ mbeca cigana. Kĩoguo nĩ wega the taxation burden ĩkorwo reduced, nĩgetha andũ a biacara magĩe handũ a breathing space. Aya, thengio mũno wakiri Kabuthia Kamau nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku, wagĩcoka kũrĩa Murang'a ũkĩgeithia andũ a Murang'a, na rĩngĩ ciugo ciaku cia mũico ũgĩkiuga ũhoro. Niĩ no wega mũno, no kũmũria tũthiĩ na mbere na gũpasu maũndũ marĩa ithuĩ tũrenda, twĩthomere BBI nĩgetha tũhote gũ contribute. Yes. Thengio mũno mwĩrori wa Kameme TV, tũkiuma na wakiri Kabuthia Kamau thĩinĩ wa studio citũ cia Kameme TV kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BBI, mũcemanio wa BBI mũthenya wa rũciũ kĩharo-inĩ gĩa Kinoru Stadium kaunti-inĩ ya Meru. Haha Gĩkũyũ nĩo marauga atĩ nĩ magagĩthiĩ nao kũheana mateta oro ũndũ ũmwe na mendekithia mao thĩinĩ wa riboti ya BBI. Thiĩ na mbere na gũkenerera wĩroreri waku karaviceni ya Kameme TV. Tũgũcemania rĩngĩ mathaa-inĩ ma thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, nĩgetha njoke na mangĩ maingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ, gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.